Solidarity forever. Ngucanio ĩgiĩ ũramati wa maĩ gatagatĩ ka Mwasco na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yumĩrĩtio rĩngĩ rita rĩrĩ aruti a wĩra a kambuni ĩno makĩrũrũngana gũtetia marũa marĩa marekereirio nĩ minista wa maĩ kaunti-inĩ ĩno Paul Macharia ma kwenda magĩkinya wabici-inĩ yake kiumia gĩũkĩte kwaga ũguo makorwo magĩbutwo wĩra. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Francis Wainaina, aruti a wĩra maugĩte nĩ manogetio nĩ kwagagio nĩ ũtongoria wa kaunti ĩno na kwĩrũma kĩni kwaga gwathĩkĩra minista ũyũ makiuga kwa ihinda iraya akoretwo akĩagarara ihoto ciao. Irũa rĩu rĩratũmirwo nĩ gũtũthureten rĩratũthureten o ta ũrĩa twatũmĩirwo rĩu rĩngĩ rĩgĩtũthureten. Ithuĩ ndegũtũhenia na ithuĩ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ ta aruti a wĩra a kambuni cia maĩ, na ithuĩ tũrĩ andũ me kĩo na nĩ tũheaga andũ maĩ na ti wĩra ũtũremete. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa atumia kambuni-inĩ ĩno Wanjirũ wa Ng'ang'a nĩorĩtie atumia atongoria arĩa mathurĩtwo kaunti-inĩ ĩno kũingĩrĩra thĩna ũyũ kuona makoretwo makĩruta wĩra na wagagu wa gũtharĩkĩrwo. Leaders a Murang'a, Wanjirũ wa Chege, Alice Wahome, Jacinta Ng'ang'a, mwekũ tondũ atumia aitũ nĩ mahũrirwo na macira me igoti-inĩ na gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩoywo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte cigana nĩ cigana na matigwĩtĩkĩra kwagagio nĩ kaunti ĩno rĩngĩ na kũria bodi ya kũramata ũtungata wa maĩ ĩheane mũrũgamo wayo wĩgiĩ ngucanio ĩno. Being the our regulator, nĩ tũrenda matwĩre kana it is within the law tũtuĩke a gũthiĩ kũu, nĩ tũrabatara matũtarĩrie. Ngucanio ya kambuni ĩno na kaunti ya Murang'a ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya kũrĩa kaunti ĩno ĩkoretwo ĩkĩenda gũkorwo ĩkĩramata kambuni ĩno ĩndĩ aruti a wĩra na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno magakorwo makĩrega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua. Solidarity forever.